Kurokire kimako itũra-inĩ rĩa Gumba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 44 gũkorwo akuĩrĩire nyũmba kũrĩa araikaraga arĩ o wike. I was woken up by one of my neighbors who came to my house saying that in the neighboring apartment somebody had died. So when we came to the scene, we found people milling around here. There were very many people. But most people didn't know what had transpired besides that somebody had died in the house. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio gũndũrirwo nĩ ũrĩa ũroraga nyũmba icio rĩrĩa aiguire kĩhera kĩũru gĩkiuma nyũmba-inĩ ĩyo na kũgeria kũhũra hũti nĩrĩo onire irũa rĩa mbiru ya maĩ rĩrĩa aigĩte mũrango-inĩ wa mũndũrũme ũcio mwambĩrĩrio wa mweri ũyũ rĩtarĩ rĩhutie na hau ambĩka gwĩta mwene nyũmba ũrĩa ũtanamaĩrĩria gwĩta maabitha a borithi. Thutha wa maabitha borithi kũbunja mũrango nĩrĩo makorire mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio komete thimiti-inĩ matimenye akuire kana kĩrĩa kĩamũrĩire no marekwo akuire ta kiumia kĩmwe kĩhĩtũku na rĩu mwĩrĩ ũcio kometio nyũmba-inĩ ya kũiga mwĩrĩ ya City Mortuary kũrĩa ũthuthuria wa postmortem ũgũtabanĩrio. Spoke to the investigating officer, the person who seemed the highest ranking at the scene, and they said that well, they are yet to collect the body. They had to force their way through the door to access the house that is on the 3rd floor. Ginyagia rĩu gũtirĩ kũramenyekana kĩrĩa kĩramũragire ona gũtuĩka nĩ kũrerĩkana nĩ arũgamĩtio wĩra ũrĩa arutaga mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi na akoretwo atekuonekana ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. The body seemed to, he seemed to have been in the house for at least several days. People speculating up maybe to a week. There was really a stench emanating from the house, and I think that is what alerted some of the neighbors who informed the police. Ona gũkĩrĩ ũguo gũtirĩ kũramenyekana mũndũrũme ũcio nĩ arahikanĩtie mwaraikaraga nyũmba-inĩ ĩyo arĩ o wiki. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.